Tugacokia ngatho muno mwiroreri ni undu wa guthii na mbere na kunyitanira na ithuĩ tabarĩra yarĩ kĩratha ya Kameme TV muthigi wa rũrĩrĩ ikereka rĩa mwisho tugukorwo na menya rũthiomi no nginya tucokie rũĩ mũkaro turaugire tutigũkorwo tũgĩikarania na ndũrĩrĩ nĩ irakorwo ikĩgitĩra rũthiomi rwao na ithuĩ tutiragitĩra no nginya tũgũcoka rũĩ mũkaro na nĩkĩo twĩna menya rũthiomi muthenya wa ira mutonyi witu aratuthomithagia ũhoro wĩgiĩ kĩrĩrĩ na rĩu haha na ndĩrona ethaĩte na nĩ gũgũtwĩra nĩkĩ gĩtũmi gĩa gũkorwo ethaĩte toguo mutonyi nĩguo ũhoro wa rũcinĩ wakwa nĩ mwega nĩ ngatho mũno kaĩ gwathia atĩ ũmũthĩ auga atĩrĩrĩ ona kĩmbu nĩ kĩgarũraga ndĩrauga niĩ ndirĩcenjagia nguo ndũrĩcenjagia nguo na niĩ ngacenjagia iratũ ngũcenjia ona nĩ nguo nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũcenjia ici nguo cirauga atĩa ndĩrauga ndĩ mũgĩkũyũ kano nĩ mũgĩkũyũ ng'a nĩ wiki niĩ ndĩ kano ngoro-inĩ kano nĩ kĩ nĩ ngoro ũgĩkora mbembe nĩwona mbembe ona mbũci ĩrĩa kanyamũ karĩa keha kano karĩa ke thĩinĩ getagwo kano gekahoro kau ke hau thĩinĩ ĩtonya nginya hau thĩinĩ koguo ndĩ mũgĩkũyũ kano no ndirĩ kareng'a mwarimũ ũĩ ĩno nĩ ndũ gĩkĩ nĩ kĩnya kĩamba kĩo mũthuri nĩ athiaga akagũtha rwara nĩ yarwara na wĩna indo nyingĩ mĩgathĩ nĩ mathaga ĩni gũkũ thĩ kaĩ kwĩna kĩ gũkũ thĩ ndĩna maruku kaĩ ũmũthĩ kwĩna ndumo nĩ ũkumĩona kwĩna ndumo muthenya wa ira twambe tucoke kirathi nigetha tutigakorwo tukiriganirwo muthenya wa ira turethomithirio horo wa kiriri uranjirire reke ngorwo ngicokera nigetha unjire kandirahitia kiriri ni kuria muiritu akomaga na ni muiritu utari muhiku na gietagwo kiriri tondu kiari kinene na giakomagwo ni iritu othe na muiritu angiaumire ndokomaga kiriri etagwo mukomathi angiahikirie acoke mucii ndangiakomire kiriri akomaga thi nĩkeretwo mũkomathi ũmũthĩ tũrathoma ũhoro wa thingira na ũmũthĩ mwarimũ nĩ ũgũtwĩra atĩrĩrĩ tondũ ũratwĩrire mwarimũ mũthuri akomaga thingira rĩ kaĩ monanaga hana mũtumia wake nĩ ngũkwĩra twambe tũthiĩ thingira twambagia na T na H na I na N na G na I na ara na a thingira nĩkuo wakomaga thingira nĩ wakwa mũthuri na ihĩ ciake ihĩ iria itarungimarĩte itaruĩte thingira nĩ kwa mũthuri na ihĩ iria itaruĩte baikaraga na ihĩ gwĩka atĩa tondũ ikũire nĩgetha imwakagĩrie mwaki makerana maũndũ merĩ matatũ na kũu nĩ kũira koma na mbũri ihĩ ciakomaga thingira na mbũri na ithe ithe agakoma thĩ ithe na ũrĩrĩ wake rĩu wakinya thingira ena ũrĩrĩ wake no ihĩ ciakomaga thĩ nĩkĩ tondũ rĩrĩ itirĩ na ũrĩrĩ itikinyĩtie mĩaka ya gũkorwo ina ũrĩrĩ airĩtu magĩkomaga thĩ kaĩ ona magĩkomaga kĩrĩrĩ ihĩ nĩkĩo irerwo itirĩ mũgiro ciakomaga thĩ kũu kwĩ mbũri ciakinyaga atĩa ciakomaga na mbũri nĩ kũu thĩ arabu rĩ ciakinyaga rĩ gũkorwo igĩkoma ũrĩrĩ kĩarua na gĩkauma thingira rĩu gĩgathiĩ thingira wa anake rĩu gĩkauma gwĩ ithe gĩgathiĩ thingira wa anake koguo kwĩna thingira wa anake wa ihĩ na ithe nĩ thingira no ũcio ũngĩ nĩ thingira wa kerĩ wa anake anake ũguo na mũthuri agayagĩra ihĩ ciake ndagayagĩra anake ake mũgũnda rĩu tũingĩre thingira thĩinĩ haha thingira rĩ kwĩna mbũri na ihĩ na ithe nĩ wagayanagie kana ciatukanagio kũu gũtirĩ kĩndũ kĩgayanie tiga ũrĩrĩ wa mũthuri na mwatũ wa kũigwo irio gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ rĩu rĩ mbũri itigũgĩthiĩ mũrĩrĩ wa mũthuri ndarĩ na ũhoro tondũ mũrĩrĩ ũyũ wĩ igũrũ rĩu ihĩ na mbũri nĩcio igũkũ thĩ anake ũrĩa akwĩrire mũgĩkaugaga gũtirĩ thingira ũraraga arũme erĩ koguo ekũrua gĩtuĩka mũndũ mũrũme agathiĩ thingira wa anake koguo nyũmba ĩyo ya mũthuri nĩ yake na ihĩ ciake na rĩu mwarimũ mũtonyi rĩ kũrĩ handũ ndĩrariganĩrwo tũtaranyita wega mũthuri arakoma thingira nake mũtumia egũkoma kĩrĩrĩ kwa kĩrĩrĩ na nyũmba ũrĩrĩ reke tuthiĩ kĩrĩrĩ kĩarĩ nyũmba yakĩo kĩgika aca kĩ nyũmba ĩgayanĩtio no mũhĩrĩto wa igũrũ
mutumia ari oku gikagayanio muthuri na mutumia wake monanaga ri nigetha mathondeke ciana muthuri na mutumia wake muthuri ni wokaga nyumba iyo na nigetha tondu ringi na atumia ingi ni okaga na mukwanju katwite mutirimo wake muthuri nginya na kamuti angioka tonye kuga gatigia gaitirania hau ri mutumia ndakimenya uria kwerwo riu na hono hera gwatiriri muka wa mwathi ahingaga rige na kuguru muka wa mwathi ahingaga rige na kuguru arahinga rige na kuguru niki tondu ahingite ugu tone amehe mundu roka ndangehinga biu ndahingaga biu akora mukwanju ruga tone aneanire koguo ni aramenya kwi mundu uguka muthene uka hwai okaga ehithite ndoka ehithite to gukire gwake no riu ri no akimenya na hindi ya ngaragu muthuri arega ciana cia koma kuri undu ungi mwarimu tugukorwo tugithomithia muthenya wa umuthi umuthi twari horo wa thingira na thingira ndukire kindu kinene o tiga haria hakagirio mwaki na nduri mahiga mameragwo mahiga maria mariko maigana matatu tondu kuu gutire riko rira kindu kia kurukira rugirwo kuu ni riotero ria mwaki riotero ria mwaki ni kwari riko nyumba yo gutire riko ndagwa ni riotero ni kwendera ugatiriri ni kwari handu riko riari o nyumba to kuona mutumia ri na mahiga matatu ni ku kurarugirwo no haha guku thingira gutire mahiga matatu koguo hena riotero ria mwaki no mwaki urakirio hau mwarimu ni kiki mutonyi ni ndiragwita mwarimu na we mutonyi mutonyi no ndiragutonya no uratonyaga gitonyaga mwiroreri hihi ni kiki ungienda tumenye horo wigi thingira na kiriri tondu tuge nicio tukigomanitie thingira na kiriri turaugire uriri no wa mutumia we nyumba na uriri no wa muthuri we thingira na thingira mundu ndakwira nduri wako mone arume eri koguo na mundu angioka gucera kwa muthuri akomaga thingira wanake guthie thingira wanake one muthuri muiritu akomaga mutumia angiokiria akomaga nyumba mutumia oka akomaga nyumba tondu kiuga kiro kana gakuhoerwo kwa muirue tondu kiuga muiru niki muiru ne thu no ti thu tondu ni ndanakorwo ethu tondu ria wina mathina maku mothe ri witaga muiru mwarimu mutukirikiriria muthenya wa rucio ri tondu watwira uhoro wa muiru ri na mugikuyu ari wa atumia ingi ri ni ugatwira atiriri athuraga kuria eguthi gutira mutirima nigetha athie atia na twerirwo mugikuyu ndateaga mutumia niguo wanjiri niguo atwaragwo ku amuhitiria muthenya wa rucio ni ugakorwo ugitwira uguo niguo kuri na niguo no gwatheka tondu ndi haha ni undu wa ruriri tucokie rui mukaro ni ngatho nikiriria mutonyi ngirikia nguga kiiba kia muthoni na muthoni iguaga hamwe ikara o hau uri utunyitiriire na ithi tukunyitirire tondu turathi rugendo rumwe ndumere ni uroka na ndumo ikara o hau ngugumure ndirakugumura ihinda itari kunene ni ngatho mwiroreri ngakihoka ati umuthi ni wakorwo ugithomithia maundu megie thingira na twakimenya ati umuthi thingira wakomagwo ni muthuri na ihi citiari no riri ihi ciakomaga the na mburi airetu no mari na uriri na muthenya wa rucio tugakorwo tugithomithia kana tugitonywo ni mutonyi atiriri kwari na muthuri ari na atumia ingi atumia acio makoragwo magiakirwo handu hamwe na hau handu hamwe ri muthuri athiaga o kundu na kundu na nigutirania atirania mukwanju wake nigetha mundu akamenya ni gwake aroka na hindi ria mahitanagia ri mutumia ndateagwo muthenya wa rucio ni tugakorwo tukirwo ni mutonyi atiriri atwaragwo ku na ni ngatho muno na riu tuthie nginya miaka mingi muno muthenya ta wa umuthi ri niki kiahanikire ndugathie haraya muthenya wa 13 wa mweri wa muratho tugikunjura mukwa turore miaka ya tene kiria kiahanikire miaka 274 mithiru uyu niguo mwaka uria Thomas Jefferson aciarirwo Jefferson ni acokire gutuika mutongoria wa gatatu wa bururi wa Amerika mwaka-ini wa 1801 nginyagia mwaka-ini wa 1879 turuge nginyagia mwaka wa 1979
Lord Dalamere Chomley uria wokite Kenya mwaka-ini wa 1945 na gutuika mutongoria wa Kenya National Farmers Union akihurukira gwake mucii Elementaita. Uyu niwe wari ithe wa Tom Chomley uria wacokire kuohwo miaka 7 ni undu wa gwikuirwo ni anathire na kuraga andu eri mugunda-ini wao Elementaita. Mwaka wa 1997 muthaki gofu Njorua Tiger Woods akihotwo na ngerenwa iria nene ari na ukuru wa miaka 21. Thutha wa ngahiha cia ithurano cia mwaka wa 2007-2008 muthenya ta uyu uria wari president Mwai wa Kibaki akiamura Raila Odinga atuike prime minister hari thirikari ya kugayanwo iria yoikaine ta nusu mkate. Wamuro uyu waumanire na kunanira njung'wa gwa atongoria aya eri mateithĩrĩirio ni munene wa urumwe wa mabũrũri Kofi Annan. Miaka 3 mithiru mutengeri wa gutua ng'ongo Wilson Kipsang agishinda ngerenwa ya thahabu rita rĩa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio thutha wa gutengera mathaa 2 na ndagĩka 4. O mahenya-inĩ macio Edna Kiplagat agĩteithĩrĩria Florence Kiplagat kũiyũkia thahabu. Mwaka-ini ucio Eliud Kipchoge nake akĩiyũkia thahabu ihenya-inĩ rĩa Rotterdam Marathon bũrũri-inĩ wa Netherlands. Tugacokia ngatho ni undu wa guthii na mbere na kunyitanira ni ikereka ria muthia ria tabarira yari kiratha gukugwo Kameme TV muthigi wa rurire mwinanio wa Ngeci wa Kariuki na mutonyi ndanakorwo agithii ario haha na aranjira ati thabari ya mundu mwe thiagirwo gutuka na ndirona mari eri na reke tumenye niki mokite gukorwo na ndirona methaite na nguo cia ugikuyu mutonyi niguo uhoro wa ruci wakwa no mwe ni ngatho muno Shiro ni ndakugeithia ndageithika hihi mutonyi ri niwe kwamba gutwira atiriri ni atia kurathii na mbere ura kurathii na mbere ni atiriri twina ceceni no njeru egwitwo Kameme TV ni muthigi wa ruriri koguo ri nikio twikarite haha uguo twihumbite gikuyu twihumbite gikuyu nigetha mwirori one tiri handu turanitwo turi o muthigi-ini uria wa muthuri mugikuyu hihi tutanathie gwiciro ici nicio nguo iria andu agikuyu athuri methayaga na ugitwambiriria kuma kiongo utwire ni ndu iyo uthie wikurukite okay thank you kuma mutwe giki ni gituko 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 takiria ko utuko utuko gituko gituko kuma gituko gituko kiu ni kia nguyo nguyo ni ruwa rwa nguyo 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 ni muhiriga wa nugu nugu ire ona ire maguya mairu na thutha na maero ugo ndo kanyamu kathaka yacagurirwo niki gituike kiari kio kirithondekaga yacagurirwo tondu riri
Mũgĩkũyũ nĩetĩkanĩtie nĩ atĩ wĩkĩrĩte nguo ndũngĩthemengeka nĩũkiuga gũthemenga kana kũgwetwo rĩu ndũngĩkorwo ndũngĩkorwo ũkĩgweteka koguo nĩkĩo mũndũ ekaga atĩa ekĩraga no mũthũngũ nake oka-rĩ ndenire ũguo ona andũ a bũrũri ũyũ witũ makaina Gĩkũyũ-rĩ mekĩrĩte icio mũtwe-rĩ nake ona thigari ciake ona ũmũthĩ ciĩkĩraga igĩthũitha cia kwĩrithũithaga no matimenyaga nĩkĩ kĩratũma tũgĩikũrũka nĩguo twaikũrũka kuma hau ũguo-rĩ ndĩna mathaga na mathaga rĩu nĩwakĩona nawe wĩnamo ũguo mathaga matirĩ mũhaka koguo no ũkorwo wĩna maingĩ na kuoneka ũrĩa wĩ gĩtonga no ũkorwo wĩna manini kuoneka ndũrĩ ta rĩu we ndũrĩ wĩna kamwe rĩu niĩ nona ndĩna wĩna maingĩ wĩ gĩtonga ndĩna gĩtonga mũtũkũ kuma handũ ona ici nĩ ngũgũtũ mũtũkũ ti mũtũkũ nĩ Kenya kĩamba kĩa mũthuri acurĩtie hau tondũ matiakĩrĩ na mũhuko acurĩtie ha rĩu agĩkinya handũ-rĩ akahingũra ageka atĩa akaruta rwara agĩkunya na akamba kagũthagũtha ũguo nĩgetha ĩrĩa ĩ harĩa gĩkunĩko-inĩ ndĩgaitĩke rĩu cuka ũyũ rĩu ti cuka rĩu ũhananĩtio na gĩthii kĩa mũthuri koguo ũngĩrora no ũngĩthiĩ kũrĩa kũngĩrũrũ kũingĩ ũrakora mũndũ ekĩrĩte ũguo tondũ nĩ tĩri witũ ona ũngĩrora na thutha witũ-rĩ rangi ũcio ũretwo gũkũ-rĩ ndũrakĩona ona cihanana tondũ nĩ tĩri wa Mũgĩkũyũ tĩri ũrahanana ta tĩri wa Mũgĩkũyũ kuma hau-rĩ hau ndĩna gakara ya kũina gĩkĩ nĩkĩo gĩtagwo kĩgamba gĩtigo kĩgamba gĩkĩ gĩtagwo gĩthoguo nĩkĩ kĩgamba nĩ kĩrĩa kĩngĩ kĩhana mboco kĩkanyamũ tũnyamũ twĩ kũu thĩiniĩ wanakĩona tũgambaga nĩ ndũ ciĩ haha nĩ ngaragari nĩ ndũ ngaragari koguo hekĩrĩtwo tũmacuba tũnini tũgetwo ngaragari na tũhiga ngaragari twaikũrũka rĩu kũgũrũ-inĩ ndĩrona wĩna manyoya ti manyoya maya metagwo maruku maruku ma mũthuri nĩgetha makũgire igue heho kaĩ aiguaga gũkũ gũkĩigua heho ona gũkũ tiona ũguo tondũ haha hena ndome ũcio kĩndũ kuguo ndĩrona mathaga nĩ mekũingĩha mũno hena ndome igũkũ ũguo ndome nĩcio ndũrĩ nacio ndi nacio na kwĩna ngaguana nĩ ndũ nacio ingĩ itũrekĩte wako icio ingĩ wanjĩra cio ndome ngaguana Shiro ũhoro wa rũcinĩ mwega biũ niĩ ndamba gũtarĩrio tondũ ndamba kũmuona ndarigwo atĩrĩrĩ mwethaya atĩa Shiro hihi no ũtwĩre wĩtagwo atĩa umĩte kũ na hihi nĩkĩ wethaya ũguo niĩ ndethaya hamarĩtwa makwa njĩtagwo Bethi Wanjirũ wa Mũtua nyumĩte itũra rĩa Thĩka Mang'u mwena wa Kĩriko na niĩ ndethayĩte ũguo rĩu ta mũtumia Mũgĩkũyũ tondũ rũrĩrĩ rwitũ nĩ rwatigire yani matiĩkĩraga Ũgĩkũyũ wao rĩu twĩkĩraga ũguo tũkĩina tũgĩthiĩ kũndũ nyĩmbo-inĩ ngurario mohiki-inĩ na gũtinia ciande ũiguaga atĩa wĩkĩrĩte nguo icio na nĩ cirĩ mũgiro nguo icio nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa wagĩrĩire gwĩkĩra kana ciĩkĩragwo nĩa ciĩkĩragwo nĩ kila mũndũ Mũgĩkũyũ no ithuĩ rũrĩrĩ rwitũ-rĩ nĩ twatigire gwĩkĩra tutikumĩtie gwĩkĩra we no wĩkĩre ũgĩthiĩ handũ ũtegũthiĩ handũ hena igongona rĩa Ũgĩkũyũ ndiĩkĩraga no nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra culture itũ we nĩ ũrona nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra mwarimũ ũtiganu wa gwĩthaya gũkũ kwa ũtonga ũyũ ũrauga-rĩ wa mũirĩtu no ũtonga nĩguo tondũ nĩ ũkũmenyeka ũrĩa wĩna kĩndũ nĩ ũkuona ena mathaga make na kuma mũtwe wakĩona ũrĩa hana ena ngũgũtũ mũtwe koguo no mathaga wakĩona ena hang'i nĩ ici hang'i ciagĩrĩire gũkorwo cirĩ ta mindira nĩcio mindira rĩu kĩiretwo hang'i tondũ mũtumia nĩ atuĩka mũtumia nĩ ambĩrĩria kũhang'a na rĩu-rĩ na itakĩrĩ thĩinĩ wa ciakĩohagĩrĩrwo gũkũ gĩtambaya-inĩ kũu cio ona ciohereirwo ũguo nĩgetha cikare nĩ matũ makorwo matũrĩkirie ti gatambaya nĩ matũ makorwo matũrĩkirie ikaingĩrio hau no ta ici no ici citiĩte hang'i ici nĩ hang'i na rĩu-rĩ ũyũ nĩ ũtonga wake kana nĩ ũtonga wa mũthuri
utonga wothe ni wa muthuri gutiari wa mutumia thikũ ici nĩ kũrĩ wa mutumia thikũ ici ndaigua kwĩna wa mutumia no rĩu utonga wothe haha ũguo indo waciona hau ũguo o wamuona ũkamenya muthuri ũcio mũigĩte atĩa enda kĩndũ eraga muthuri nĩguo kũrĩ na rĩu rĩ nguo ici rĩ mwarimũ rĩ ciekĩragwo nũ na ciambagio gwĩkĩrwo rĩ ngigo ciambagĩria kairĩtu nĩ gekĩraga nguo kuma tene gatandukagĩrwo karũa akaohwo koho karũa gacoka gakinya hĩndĩ gekũruta tũrĩa tũmetaga mathetha ndũgũ akahethondekerwo gakuo kangĩ gagetwo gakuo ka ngoro koguo mekĩraga gakuo kanini na thĩ ũguo okohetwo tarĩ gacuka acenjagia nguo ĩyo akinyia mĩaka igana akinyia mĩaka kuma mĩaka 10-13 hau ũguo koguo rĩ hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ambĩrĩria kuona gĩthũri gĩake kĩagĩa na ũtiganu rĩu ambĩrĩria kuona gĩthũri gĩake kĩagĩa na ũtiganu rĩ agacererio gakuo kangĩ agetwo gakuo ka ngoro karĩa kohagwo haha gakohwo o haha ũguo na rĩu thikũ ici andũ magĩkĩra mwarimũ tũkuo tũnini marakĩũrĩrio kĩangĩkorwo mohagwo tũkuo twa ngoro uthaka wothe wa mutumia nĩ hĩndĩ ciothe agĩikara thĩ agĩikara thĩ hau nĩho wamenyagerwo kana nĩ mũthomithie nĩ mũrute gũikara thĩ nĩ kuga atĩa gũikara thĩ nĩ rĩrĩa araikara thĩ akorwo kũrũgamĩte aikarĩre gatĩ aikarĩra gatĩ rĩ ndũkĩona mũikarĩre aikara naguo rĩu hau nĩho wacagũragĩra mũtumia ũrĩa ũkũhikia tiho racagũra ũguo nĩho haha nĩho areka kana nĩ ambĩrĩirie kũrutwo nĩ mũgĩ noguo na haha nĩho ararutirwo nginya kũhata nginya mahiga igũrũ haha nĩho arahata mahiga igũrũ na angĩikarire ũrĩa gũtarĩ eragwo athi gwacũwe na athi gwacũwe aikara ũrĩa gũtarĩ nĩekuona ũrĩa akuona gĩcinga aikagĩrio thiota nĩ ngatho mũno mwĩroreri na ngakĩhoka nĩ ũrathiĩ na mbere na gũthoma maũndũ megiĩ ũgĩkũyũ na nguo cia ũgĩkũyũ methaĩte nĩgetha tũcokie rũĩ mũkaro twĩrwo ũthaka wa mũirĩtu warĩ wa gũikara thĩ nĩamu aikara thĩ nĩonanagia ũrĩa abundithĩtio kana athomithĩtio nĩ maitũ wao angĩakĩrũkire atwaragwo gwĩ cũwe na cũwe ndamũthaithaga amũikagĩria thiota nĩ mũhu mũhiũ na ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe ũngĩenda gũkorwo ũkĩũria mwarimũ kĩgiĩ ũgĩkũyũ kĩgĩmainie na ũgĩkũyũ witũ no ũtũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra namba ĩyo ĩ hau magũrũ-inĩ ma Kara TV yaku na no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ na no ũkorwo ũkĩnyitanĩra naniĩ thĩinĩ wa mũtambo witũ wa Facebook kana mũtambo wakwa wa Facebook wĩtagwo Wangeci Kariuki na no ũkorwo ũkĩnyitanĩra na Kameme TV Kenya Facebook na @Kameme TV mwena wa Twitter na nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra thimũ ciaku mwarimũ mutumia twacoka haha atumwo gwĩcũwe atumagwo gwĩcũwe arema gũikara wega kana tondũ nyina no arakĩmwĩra akona ndareka atĩa na ndĩmwĩra maũndũ mamwe rĩu era gwathiĩ gwacũguo na nĩkĩo no mũthĩ wĩra gũguo mũndũ eka atĩa ekĩrwo ũrathaka na niĩ kaĩ ndĩcũguo ũiguaga ũkĩrwo ũguo tondũ gwacũguo mwĩtĩkĩrie wĩke ũrĩa ũkwenda na cũcũ akwĩre ũrĩa wothe ekwenda no ndekũgera na hau egũkwĩra ũhoro ũrĩa wĩ wa ma mutumia athomithagia mwana wake gũikara thĩ ambĩrĩria kũigana atĩa amũrutaga gũikara thĩ kuma ena mĩaka 3 4 5 rĩu rĩu rĩ mũirĩtu nowe ndĩrona nĩtwĩkĩrĩire mũirĩtu kĩhĩ rĩ gĩathomithagio ndũ kĩhĩ nakĩo nĩkĩo kĩrathiĩ kĩarĩkio ũguo mĩaka yakinya gĩgathiĩ thingira kĩhĩ gĩekĩraga ndũ kĩhĩ no gathitĩri nĩ gakuo gacoretwo kahana tarĩ gatathambaya na mbere na thutha no rũmwe hatirĩ kĩndũ nĩkĩo kĩhĩ gĩekĩraga gĩgacoka gĩgekĩra nguo ici rĩ rĩu gĩkĩra rĩu gĩkĩnene rĩu gatumĩrwo rĩu gekĩrwo ka ngoro gekĩrwo ga gũkĩrania gakorwo kena karũa Shiro tũcoke gwaku hihi nĩ maũndũ marĩkũ ma gĩkũyũ makoragwo ũngĩenda makorwo magĩcokererio ingĩenda tũcokererie ũgĩkũyũ witũ twĩkĩrage tondũ ona ta Maathai ndũngĩrigwo nĩ Mũmaathai ũngĩtũngana nake no Mũgĩkũyũ ndũngĩmenya tondũ nĩ matiganĩirie ũgĩkũyũ wao hihi nĩ maũndũ ta marĩkũ macio hihi mwĩkĩrĩre mũrĩre kana mũrĩre mĩkĩrĩre maũndũ ta macio mwarimũ tũcokererie kũrĩ mũirĩtu rĩ nĩ ethaya ũguo nguo ici rĩ nũ wacirehire nguo ici rĩ kuma kũrĩa tene tũhũthagĩra rũa
riu twahuthira ruwa ri rwatandukwo ruwa rwatandukwo ni rwathondekaga nguo na no rwathondekaga ngoi na no rwathondekaga ndarwa ruwa tondu ruwa rukorwo rwitagwo ruwa ruigo ruwa rukorwo mburi kana ng'ombe ruigo kuni kuga rune ruwa ina ruwa yacoka yehera hau uguo ugatuika riu arutwo iri yakore guthijwo athinjwo ugetwo muguguta nĩ ngatho Gicuki kuma Naikuru ndĩraigua nĩ arahũra thimũ. Gicuki ũhoro wa rũcinĩ? Nĩ ũhoro wa manake ũcio gagĩtwo Samu wa Samtech kuma mwena wa Naikuru no rĩtwa rĩngĩ rĩa ũgĩkũyũ to kĩnjĩte Gicuki wa Ndegwa. Gicuki wa Ndegwa nĩ ndagwĩta. Gĩkena nĩ show ya nyunda kapio. Nĩ ngatho. Niĩ ndĩ mũgĩkũyũ arĩgana nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ndĩrona mũgĩthomithia ũgĩkũyũ. No rĩu kĩũria kĩrĩa kĩnene ngwendaga njũrie mũtaalamu Mũtonyi. Halo. Mũtonyi. Mũtonyi. Nĩkĩ gĩtũmĩte nĩ marekĩkĩrĩirie ũgĩkũyũ witũ tondũ ũrona mũirĩtu wa tene kwandĩka mũirĩtu wa tene arugaga ta mami wao. Nĩ arengeka. Arori ũhoro wa mũirĩtu wa tene. Tondu hau no gara turauga atiriri. Tukia nyukwa tukia thoguo tondu areka maundu maria nyina arekaga ona gukima ni aroni gukima nyungu gukerura na gukima na kuihura. Na riu Gicuki ri auga ndĩ mũgĩkũyũ Karĩng'a nĩ kũrĩ kĩndũ ta kĩu? Nĩ kũhũthĩkaga ũguo no rĩu andũ matimenyaga atĩ auga nĩ mũgĩkũyũ atia tondu mũgĩkũyũ Karĩng'a nĩ kanitha wambĩrĩirie ũrĩa wĩtagwo kanitha wa independent waona nĩguo wareganire na mũthũngũ waregana na mũthũngũ akiuga arekagwo nĩ kanitha ũmwe na gũtuĩka no ũikare wĩkĩ wĩng'a independent Karĩng'a rĩu gwakĩtwo ũguo rĩu gwatuĩkire mũthũngũ aremwo nĩ kanitha kamwe Karĩng'a tondũ nĩ kwarega thigoci nĩ kwarega mũbĩa atĩ mũthũngũ aregwo nĩ kanitha ũmwe ng'a gaka ka idi ng'a nĩ idi nĩ ng'a tarũ kara gaka rĩ nĩ gaiki ng'a gaka nĩ kara gaiki no na independent ng'a ũguo kanitha ũrĩa wakararire na mũthũngũ na nĩguo wambĩrĩirie ũhoro wa mau no maregania nake idi ndĩtiaga mũno ngĩgweta ũhoro wa idi tondũ nĩ kanitha kamwe karĩ ng'a gakararirie mũthũngũ nĩrĩo mũndũ na rĩtwa rĩu ndĩ mũgĩkũyũ Karĩng'a rĩaumire kũ? Tondũ rĩu rĩ harĩa arĩa maugaga nĩ mũgĩkũyũ Karĩng'a tondũ matitukanĩtie na andũ angĩ nĩ wa kanitha karĩkũ karĩa Karĩng'a koguo mũgĩkũyũ etire ng'a tondũ ndarĩ na mũtukanio wa andũ ũcio ndarĩ na mũtukanio wa ndũrĩrĩ ingĩ nake ũyũ ũngĩ nĩ nĩ atũgĩtukanĩte nĩ athiĩte kũrĩa kwa mũbĩa nĩ athiĩte kanitha kana ndiũĩ rĩngĩ kanitha ici ingĩ cia ena ũthũngũ mũingĩ. Mwarimũ wanjĩrire atĩrĩ Mũtonyi wanjĩrire atĩrĩrĩ mũgĩkũyũ rĩ rĩtwa mũgĩkũyũ nĩ mũgĩ kũrĩ ũyũ rĩaumire kũ na nĩkĩ gĩatũmire etwo mũgĩ kũrĩ ũyũ? Tondũ rĩrĩ rĩrĩa Ngai athuranagia kana oka kĩrĩ harĩa athuranagia rĩ agĩthurania andũ tondũ agĩũkĩte kũrĩa angĩ twĩragwo nao makĩrĩ okuo no augaga atĩrĩrĩ ũyũ rĩ nĩ ohega gũkĩra kũrĩ ũyũ na nĩ kũmauga ũyũ nĩ mũgĩ kũrĩ ũyũ agetwo mũgĩkũyũ ona gũtuĩka atĩ athurana chokera hau Mũtonyi atĩ athuranagio no mũgĩkũyũ mũgĩkũyũ arathuranio na ndũrĩrĩ iria ingĩ tũtuĩka ciumire handũ hamwe no ũmwe agĩkorwo mũgĩ kũrĩ ũyũ ona gũtuĩka nĩ atĩrĩrĩ harĩa haikaraga nĩ mũkũyũ-inĩ agetwo kĩ mũgĩkũyũ nĩ mũkũyũ-inĩ kũguo hena maũndũ merĩ no tondũ nĩ matene mũno rĩ ũtimenya rĩrĩa rĩokire itumbĩ na gacui itumbĩ na gacui no mũgĩkũyũ Mũtonyi itumbĩ na gacui no mũgĩkũyũ no wa mbere nĩ gacui gakiumire itumbĩ-inĩ itumbĩ rĩngĩ akĩakĩatio no kũgwatia gacui Wanjiru Mũtonyi nĩ ndĩrona nĩ arathiĩ na mbere na gũtũthomithia hihi maũndũ maingĩ megiĩ ũgĩkũyũ we wĩthaĩte gĩgĩkũyũ mũgĩkũyũ rĩ ahikagia atumia aingĩ we nĩ ũnyitĩte ũhoro ũcio mbaru na no wĩtĩkĩre gũkorwo ũkĩhikĩrĩrio atumia aingĩ?
Isi andu matikitikira no teneri gutiari mugira na wagikiuga ati tucoke rui mukaro tugucokia rui mukaro na atumia ni iki no rucoke no gucoka tondu riri hau ndiraigua kiuga to tarenda aca ndiraigua kikenio ni horo cio ndukwenda ureherwo ungi nigetha muteithanie au no harituho na ndũgũgĩcoka tucokie rũĩ mũkaro atĩ nĩkwĩra ona ũrĩa mekuo nĩ kũhitha mehithaga mekuo nĩ kũhitha mehithaga wangeci ndĩrona mathiko-inĩ marũgama ũkona mũndũ arũgama akauga nĩ waho nĩ ngatho mũno twĩna thimũ kuma mwena wa Naivasha ũhoro waku ndĩraria na wĩtagwo atĩa Gĩtagwo nyina Njeri kuma Mwaithabie. Nĩ thengiũ mũno nyina Njeri. Wĩna kĩũria kĩrĩkũ? Gĩtagwo nyina Njeri kuma Mwaithabie mwana wa Naivasha. Na nĩndakena mũno nĩ kũmuona. Nĩ ngatho. Nĩ gũkena ndakena nĩ mwarimũ ũcio tondũ nĩngenaga rĩrĩa nguona mũndũ ehungĩte ũguo. Tondũ he gĩkundi tũkoragwo nakĩo rĩrĩa nyonete andũ mehungĩte ũguo nĩngenaga mũno. Na nĩndacokia ngatho. Na rĩu nyina Njeri tondũ wĩ mũtumia rĩ na nĩ tũrenda gũcokia rũĩ mũkaro rĩ athuri aitũ nĩ mahikagia atumia aingĩ we no ũnyite ũhoro ũcio mbaru no tena na rĩu rĩ kana rĩu tũratwĩtĩkĩra no ndĩrĩ o mũnini nĩ ngatho mũno Ngai akũrathime Mũtonyi nĩguo ũkũ twĩraga ũhoro wa mwarimũ wa gũkorwo atumia makĩhikĩrĩrio marĩ aingĩ na nĩ tũrenda gũcoka Baranginyo tondũ kĩrĩa kĩratũma gũkorwo kũhana ũguo rĩ andũ nĩ magĩire na ũhinga mũingĩ koguo ndangĩenda gũkorwo na mũtumia ũmwe tondũ nĩ aroria atĩrĩrĩ andũ mekuga atĩa na tondũ nĩ yohanĩtie na kĩ akauga nĩ wa kanitha no ma nĩ atĩrĩrĩ na no mũgĩkũyũ koguo rĩ agakorwo na mũtumia ũngĩ na harĩa na harĩa na nĩkĩona gwakinya hĩndĩ ya mathiko rĩ kũroneka mbara koguo kwĩna mathĩna mahana ũguo no rĩrĩ tene maigagwo hamwe na nĩkĩo ũiguire ũgĩũka agakũnengera kĩ kamũtirima gatirania hau haku nĩ ngatho mũno mwarimũ na hihi nĩ ndĩramenya kũrĩ na andũ aingĩ tũgĩcokereirie nĩ ũgũkorwo gwĩtwĩra atĩrĩrĩ kwĩna maũndũ mahũthagĩrwo nginya kanitha-inĩ ta kuga thai thathaia Ngai thai nĩ ũgũtwĩra kiugo kĩu kĩaumire kũ na kana nĩ kĩagĩrĩire kũhũthĩrwo kana gĩtiagĩrĩire kũhũthĩrwo no rĩu twambe tũnyitanĩre na Ndung'u wa Mbũrũ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio citũ na nĩ ndĩramenya kũrĩ na andũ aingĩ mũno makoretwo makĩandĩka na makiũria ciũria Ndung'u wa Mbũrũ ũgĩkũyũ wangĩcireke ngwĩra wĩ mũrio mũno na nĩ ũkoragwo wĩ kĩndũ kĩmwe gĩa kwĩrorera ona ũgĩthikĩrĩria mũndũ akĩaria gĩkũyũ gĩkĩrikĩru ũkaigua mũndũ ũcio he kaũndũ agũtiga tondũ tugaga ũngĩaria rũthiomi rwaku mũndũ akoragwo akĩarĩria ngoro no warĩtie rũthiomi rwene mũndũ ũcio akoragwo ũgĩthiĩ tombo-inĩ no kamũira tũrorete maũndũ marĩa maraugwo thĩinĩ wa rũrenda rwitũ rwa Facebook na Twitter reke twambe tuoe thimũ ĩmwe Hello. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ? Ndĩ Nyĩrĩ njĩtagwo Sami Maina. Maina kuma Nyĩrĩ. Kũragia atĩrĩrĩ athuri acio. Ũgĩkũyũ thikũ ici ndĩrona andũ mararuĩra kanitha na angĩ makaruĩra mũciĩ. Rĩu ngũragia rĩu ũcio wa kũruĩra kanitha nĩ egwĩtwo Mũgĩkũyũ na angĩ megũgũthiaga atĩa? Nĩ thengio mũno Maina nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu gĩaku mwarimũ nĩ egũkorwo agĩgũcokeria hau thutha wa ica ikuhĩ nĩguo ngwendaga kũmenya kana ũrĩa wa kanitha egwĩtwo Mũgĩkũyũ kana ũyũ ũngĩ nake wa mũciĩ rĩu ũgũthianagia atĩa nyitĩrĩrwo hau mũtambo-inĩ wa Kameme TV nĩ ũgũkorwo ũgĩcokerio kĩũria kĩu Maina thutha wa ndagĩka citarĩ haraihu reke rĩu tũrore maũndũ marĩa ciũria iria ciũrĩtio thĩinĩ wa rũrenda rwitũ rwa Facebook na namba-inĩ ya ndũmĩrĩri nguhĩ kana SMS reke twambe tũrore mũndũ ũgwĩtwo Paul Kamau kuma ndaugĩte aumĩte kuma kũ no ĩno nĩ Facebook na augĩte icio nguo no njĩkĩre kana no ciĩkĩrirwo nĩ mũndũ o wothe icio nguo no njĩkĩre kana no ciĩkĩrwo nĩ mũndũ o wothe ũguo nĩguo Paul Kamau wa Kamau aroria na ndanauga Kamau mwena ũrĩkũ reke tũrore he mũndũ ũngĩ wĩ haha na ĩno yumĩte kuma SMS-inĩ citũ na namba yaku yanjĩrĩirie na kĩbũgũ mũgwanja
2-4 na ikarikia na 8-5-8. Kiuria kiria uritie we ni bata wa mbaki niki yanyuagwo na yanyuagwo ni ya bata wa mbaki niki na yanyuagwo ni ya. Reke twambe tunyite ciuria icio 2 wa ngeci tucokererie thutha wa ica ikuhi. Nigatho muno Ndung'u wa Mburu ni undu wa ciuria ciaku na ni wagikorwo gicigwa mwarimu Mutonyi na ni wiki no kana ni ngukorwo nginyitite rwitwa Mutonyi na kiuria kia mbere kiuma atiriri anake thiku ici mararuira kanitha na kwari na magongona ma kurua tene muno hihi utiganu wiha kana hena thina ni ngwenda gukwira ati kwina mathina maingi maroka na to mugiko to wi hau wi mugiko ni uranyona ni urathikiriria tugaga ati kihi kingi gakuhura biruri gikihi gikahura muthuri kwina marungo maingi muno mahetukirwo na mahetukitwo ni maundu tondu ihi ni cio kawama riu thiko icio yakora muthuri ndoi kawama tondu hetukirwo niki ne urakora akihaica mutu iguru atue matunda na matunda marathi gucari tutua mariagwo ni ihi nuko guo rikona kwi marungu maingi marugirirwo mwana ateritwo na riu ri nikio turacokia ruwi mukaro kwenda kundu kuraruirwo kanitha-ini na ndirahura na kanitha-ini na kwenda kundu athuri agikuyu meyumbite ario makauga ni mekuruithiria ciana icio mucii no makira ciana uria gwathiaga nigetha riri ni tukuga andu akwa moraga ni kwaga umenyo tondu riri wangeci guthie ona guthie na njira ri tiguoya kuguru ati uguthie uguo ni uguthie na tarira guo na nikio marathi makonio kuria uria mathie tondu mwana wa turite kanitha-ini kuma enda ya nyina acoke athie akurire kou acoke akinya kuo agicoka gukinya nigetha atuike njui hure ri urakura niwe ucio ni aturikirie matu ona ni akindire njuiri mamwe motaro maria mabata muno makoragwo makiaga riria meguthie kanitha-ini ri ni mariku Mutonyi riria meguthie kanitha-ini ri ni maga tondu uria rathi kumwera rathi kumuhunjirio uria hunjiirio hindi wengi no kuria ri ni athia akero muturire ukoragwo uhana no ati hau ukora na hau ni agutarirwo akerwo mahayagirwo rika na akerwo ona ng'ania etagwo ona atua mwitikire wiki tu kerwo akone njoroge ukaigua mwitikire hitika ni wa mugikuyu mwarimu ri riria ndetwo wa ngeci ri njagirire gwitika oi kana iuyu muthuri etikaga oi iyo ni kuga atia ndi haha nguteithia ndi haha kuhi nguteithia yo njuke nguteithia nikio kwenda okay na riu ri mwarimu ri ni twi hakuhi mathaa ma guthie ndumo-ini no na ihenya muno ri thai ngai mau ni mahoya ma mugikuyu tondu ndari na maundu maingi makuga ndirenda ngari ati ndirenda guthie hana ngari hihi thondeketwo na moko ma andu irio ici kiria kiuru unjehererie mugikuyu okaga koiga thai ngai na hoya kauga mahiu thai bururi thai ciana thai okugo thai tu na ni guthathaia na ni ta guthathaya uria ungithathaya mundu ng'ombe na kanyau kana ng'ombe uguo kona ni kahorera arara ngai yake atia anathathaya ngai thathaia ngai thai na ni kuona tariri gucoka hanini muno ndengerete atoka uga ona ni atuira matahi ruhi twira matahi no iguru no hoya ngai waku no riu ri ona wathi kanitha-ini ri mundu ekaguga arauga twira matahi ro iguru no ungikauga no ndu mwe na rwimbo ruru ruinagwo no ungikagua ri ukona andu ni mambiria gwika atia kweherera ni ngatho mwarimu na ni ndiramenya kwina maundu maingi muno urenda kuria no reke twambe tunyitanire oro ringi na Ndung'u wa Mburu na nigetha twire ni maundu mariku me mwena ucio na tukicokereria ndukarigwo metha ino yathiiku tondu no nginya tugukorwo tukiringithia ndumo imwe haha hiu muno no twambe tukorwo na Mburu ni ugukorwo haha ndumo-ini ikiringithio ndikuwe wa ngeci nawe no nginya njoke hau turingithie ndumo we ni uwi cia hindi yo ya tene kana cia kamata chini nie
Negwenda muno kuonio uria ciainagwo he ndi mundu munini nitwekaga ati nitwabundithagio kana nitwathomithagio no ni ciariganire to riu nitwakorire no riu nitwakuririkana reke turore maundu ciuria iria moritio mwarimu oritio haha he mitambo itu ya Twitter na Facebook na SMS na kiuria kia mbere kiumite kwi mundu uretwo Mithamola na oria tiriri gukorwo mundu akorwo mundu mugikuyu karingari agirire kuruta mburi cigana nigetha witikirike ni athuri o ni Lazarus kuma Mombatha Lazarus kuma Mombatha aroria uhoro wa mburi cia athuri na aroria nigetha mundu akorwo mugikuyu mukinyaniru ri agirire gukorwo arutite mburi cigana nigetha etikirwo ni athuri kiu kiuria ni mugukorwo mugicoka mundu gwitwo Lazarus kuma mwena wa Mombatha ni gukorwo ugicokerio kiuria kiu ni mwarimu witu ni thutha wa ica ikuhi he mundu wi haha nake uretwo Mkimani Alfred na Mkimani Alfred aroria ugikuyu ndungicokeka kana rauga ugikuyu ndungicokeka tondu ni muritu muno o ni mburu kuma mwena wa Kandara mburu kuma mwena wa Kandara na Twitter handle yaku nayo ni @Mkimani Alfred akauga ugikuyu ndungihota gucokeka tondu ni muritu muno aya macio ni mawoni ma mburu nake mundu ugwitwo Gaciriga kana Gaciriga arauga atiriri tutaririe utiganu wa Kibege Kigamba na Githoguo ututaririe one mwarimu urorio kiuria giki tutaririe Kigamba utiganu wa Kibege Kigamba na Githoguo icio nicio ciuria iria ciuritio reke tuwe kiuria kia muico haha uguo na gikiumete kuma kwa SMS citu kana ndomereri nguhe na arauga ithe wa mwana agiethambire mwana ari hori gwathiaga atia kweheria kirumi kiu ithe wa mwana angieheria kirumi kia mwana angieheria ithe wa mwana agithambire mwana ari hori gwathiaga atia kweheria kirumi kiu uguo neguo andu mathiete na mbere na kuria ciuria rurenda-ini rwitu rwa Facebook rwa Twitter ona namba ya 2112 iyo ni SMS na uthie na mbere na kuria ciuria icio ni gukorwo igicokio ni mwarimu witu tugithie na mbere na tafarira ino ya kiratho wa Ngeci ni ngatho muno mburu ni undu wa gukorwo gituthomera ciuria citu iria ikoretwo igitumuna ni njoi ni nyingi muno na tugicokereria no hihi kiria kiuria gwenda kwamba gukorwo ugicokie mwarimu thaici tutanambiriria ndumo itu ati ugikuyu ndungicokeka ni muritu muno gutiri undu muritu tondu riri ona ndirakionira mucaina gioka guko guthomithia andu mamenye gicaina koguo gutiri undu muritu na gikuga gutiri undu njogu ni uhoro wa ndumo riu twi haha turambiriria na ruriku renda kuina rwimbo rwetagwo riri Ngucu na Ngucu Ngucu ni ndu ni rwimbo rwetagwo Ngucu Ngucu ria ri ndu ni ritwa ria ri ni rwitwa rwa rwimbo Ngucu rwimbo ni andu anini tondu maragucana no Ngucu irikorwo ko Ngucu oguo ni andu mangikana atia mangigucana Ngucu tukiine udio ngoina tukwambiriria na ikinya ririko ni mukunyonia no gesha mirwari mburu ndagiuke tuine nake aiko ni moko batari mburu ka tuine nawe rauga ati tiriwe ni wandiragira huti ikenye rwi haha ndenda kuhutia ki ikenye koguo ri oro iro guo ni guo ewe ni wandiragira oyo ne utekenye iro mothe gothuthere thungu ndakoneire gwa gikuyu thome haya ewe kaire tukego ne utekenye niko gwirwo ni gatho ni thungu ndakoneire gwa gikuyu thome haya ewe gathina na wanjiru ne utekenye no sabere mende ngoria uigwe ndakoneire gwa gikuyu wewe haya ewe gathina na wangeci no tadubiere keihori thungu ndakoneire gwa gikuyu thome haya ewe gano uguo Ugono tweralire ndakoneire gwa gikuyu thome Gito no takwanyu ne utekenye Ihorero nduka
ni medhungu wewe ogwo haya wega ogwo yo ni utekenye jari era ni rungu haya wega uti ya daruera yo ni utekenye ya pasore ira de rungu haya ne toina do nenyu to koromagirira amo ke yari roi akena tiriri no rahetia no riure mogene ni mutare aikare oha o hau akinyire hau re borure roina go hede yake roino riri ici nyumba ile cina go kahwa-ini kwena mairia ni anake na iritu na kwale na nyimbo ingi nyingi gakihoka ati mwiroreri ni wagikorwo ukinyita na ukiinanira na ithwe ndumo ikinye tu twakorwo tugifacia o hanini na mutonyi ni tugakorwo tukinyita muthenya ucio ungi na ni twambe tunyitanire na ndungu wa mburu gakiona ni amba gukorwo agithi mwena uria ungi nigetha atumenyithie maria marathie na mbere na gukunuka kungongo na thiini wa matauni-ini na icagi-ini na nigetha tukorwo tukimenya atiriri maundu maria marathie na mbere na gukunuka niki ugikuyu na ruthiomi ritu ni kindu gia bata muno niguo mutonyi aratwira na no nginya tucoke baranginyo na nigetha tumenye atiriri mbugi yatereire murihanha na nitugukorwo tukinyitanira na mburu hihi mburu mwena ucio waku ni ukoretwo kiamukira maria marathunduka nitukoretwo tukiamukira maria marathunduka wa ngeci na ngombite ona ni kwamba kuhomoka ni undu wa kuina ngoco na ni ngatho muno mwiroreri na ngatho muno mwarimu ni undu wa guka atuthomithitie kana mutonyi witu tondu uguo niguo turerirwo tumwitage mutonyi witu na no tuthiete na mbere na kurora maundu maria marahanika thiini wa bururi muthenya witu wa umuthi na tugire umuthi mwiroreri wa Kameme TV ni muthenya umwe wa mwanya muno thiini wa mahinda ma githurano tondu muthenya wa umuthi niguo ithurano cia wamurani cirathie na mbere kana cikwanjiriria muthenya wa umuthi kamiti ya ithurano na mihaka thiini wa bururi iyo niyo IEBC ni yaheanire thiku 13 iria ciagirire gukorwo cikihuthirwo gwika ithurano ici cia wamurani uguo ni kuwa ati cikwanjiriria muthenya wa umuthi ari kuma kuri mweri 13 mweri wa kana nginyagia mweri 26 mweri o uyu niguo gugukorwo ithurano ici cia wamurani cigukorwo cigekwo gwire muthenya wa umuthi ati gugukorwo na ithurano cia wamurani thiini wa kiama kia ODM cigukorwo kuria mwena wa Busia na kio kiama kia Jubilee na kiama kia PNU ni cieregerirwo gukorwo ikitabania ithurano icio cia wamurani kiumia tukite mweri 21 na mweri 22 o mweri uyu turi koguo ri nitugukorwo tukirumirira undu uyu na njira imwe ndikiru makiria riu ndirenda tuone kana hihi no tuhote guthie mwena wa Busia nigetha tumenye kana hihi uria kurathie na mbere kuria mwena wa Busia nigetha tumenye atiriri kana hihi niki githiete na mbere kwina ngahi hai kana hihi kwina inegere ria githemba gani kana hihi ni ithurano icio cia wamurani ni cianjiriirie o wega o uria gukwagiriire tugi atiriri ithurano ici ciragiririe kwanjiriria thinacara rucini o ta uria ithue haha twanjagiriria koguo kuma riria riua rirathire andu amagire gukorwo magithie ithurano-ini cia wamurani na ndirona ati ni tunyitete mbica kuma kuria mwena wa Busia nigetha tukorwo tukimenya niki kirathie na mbere kuria mwena wa Busia. Jokere o ringi mwiroreri wa Kameme TV ati umuthi ni muthenya umwe wa mwanya muno ni tondu ithurano cia wamurani ciranjiriria muthenya wa umuthi na uguo urona hau TV ne yaku haria ni Busia Township kana thukuru ya Busia Township kuria ithurano cia wamurani cia ODM ciregereire gukorwo ati ni cianjiriirie na ni irathie na njira iria yagiriire ungirora mbica icio hau urona ni urona ati ni kuroneka kwina thayo gutire na ngahiha o yothe uguo na turathie na mbere na kwirigirira ati maumirira ma githurano giki ni megokorwo me mamwe ma thayo na ni gukorwo gugithie na mbere o wega nguririkanie o ringi ati muthenya wa umuthi niguo turanjiriria gukorwo na ithurano cia wamurani na njugi atiriri haha no nginya tukorwo tukimenya muno niki kirathie na mbere ni tondu ithurano ici cia wamurani nicio cigukorwo cikiuga no ugukorwo akirirukia federa ya o kiama kuria andu marugamite njuge o ringi ati ithurano cia wamurani ciranjiriria muthenya wa umuthi kuko turona mbica icio urona hau session-ini yaku ni ati kuria ni Busia
kuria kwagirire gukorwo gukianjiriria ithurano cia wamũrani cia ODM. Haya, tume Busia tucoke o guku session-ini itu ya Kameme. Ndĩrenda tuthie na mbere na kwirorera uhoro uyu wa Busia na uria kurathie na mbere guku mwena wa Busia ni tondu kuu nikuo kuranjiriria ithurano cia wamũrani iria cirathie na mbere. Na ndĩreciria riu no tunyitane na mwandiki witu kuma kuria mwena wa Busia. Hello. Hello. Shukran sana studio. Bado tumekita kambi hapa katika shule ya msingi ya Busia Township katika kaunti hii ya Busia, mojawapo ya vituo vikuu vya kupigia kura kwenye chaguzi hizi za mchujo za chama cha ODM. Na ni hapa ambapo gavana wa kaunti hii Sospeter Ojamong alifaa kupiga kura yake kwenye zoezi hilo la kura ya mchujo, lakini hadi sasa tangu mwendo wa saa 12 asubuhi tulipokuwa hapa, karatasi zitakazotumika kwa upigaji kura vile na vijisanduku vinavyofaa kutumbukiza ndani karatasi hizo, bado vifaa hivyo havijafika hapa. Tumeweza kujaribu kufika kwenye makao makuu ya chama cha ODM hapa Busia ili kuweza kupata ufafanuzi, lakini tumepata kwamba afisi hizo zimefunga, na tukijaribu kuwapigia maafisa wakuu wa chama hiki hata kutoka makao makuu Nairobi, bado hatujaweza kupokea taarifa yote rasmi kuhusiana na ni sababu zipi ambazo zimechelewesha zoezi hili kwanza hapa katika shule hii ya Busia Township. Japo baadhi ya maeneo mengine kunasemekana kwamba zoezi hili lilianza, japo hatujaweza kubainisha vilivyo, manake tukitoka hapa tutakuwa tunazuru baadhi ya vituo vingine kuona iwapo ni kweli zoezi hili linaendelea. Lakini gavana Sospeter Ojamong amekuwa hapa muda mfupi uliopita na amesema kwamba amesikitishwa na vile kugadhabishwa na jinsi maafisa wanaosimamia zoezi hili na vile chama kwa ujumla linavyoendesha shughuli hii. Manaka anasema kwamba wanachama wa chama cha ODM walikuwa wamejitokeza kwa wingi ili kuweza kushiriki kwenye zoezi hili, lakini kwa sasa manake vifaa havijafika katika maeneo ya kupigia kura. Hivyo basi wengi wanasema kwamba ni njia mojawapo ambayo itayumbisha haki ya wanachama na vile utendakazi mzima wa zoezi hili la upigaji kura kwenye chaguzi hizi za mchujo hapa Busia. Na vile tumeweza kupata taarifa kwamba mbunge wa Funyula ambaye ni mpinzani mkuu wa gavana Sospeter Ojamong ameweza kuhusishwa na baadhi ya maandishi ambayo yalichapishwa kisiri na vijikaratasi kusambaa maeneo ya Butla, na ameweza kupinga vikali madai hayo, kwamba wanasema kwamba amehamia chama cha Jubilee, na amesema kuwa ni njama ya baadhi ya watu ambao wana nia mbaya ya kutaka kumharibia jina, ikiwa ni siku kuu ya zoezi hili kuendelea hapa katika kaunti hii ya Busia. Kwa hivyo tutazidi kupita kwenye vituo vingine tuweze kuona hali ni vipi, lakini kufikia sasa ni hali ya kusikitisha, manake kwamba zoezi hili lilifaa lianze saa 12 asubuhi na kisha kufungwa saa 11 jioni. Kwa hivyo hatujui maafisa wakuu wanaosimamia zoezi hili watakuwa na yapi ya kutuelezea kuhusiana na jinsi mwelekeo wa mambo utakavyokuwa. Kwa hivyo tutazidi tu kuwapasha watazamaji wetu kwenye runinga zetu za K24 TV na vile Kameme TV kuhusiana na jinsi mwelekeo wa mambo unaendelea hapa, pamoja na radio station zetu huko Nairobi kwenye makao makuu. Kwa hivyo kutoka hapa tunataka tuzuru baadhi ya vituo vingine, na hatuna la ziada. Tutaweza kuwajuza watazamaji wetu na pamoja na wasikilizaji wetu yale ambayo yatakuwa yakijiri. Ni mwandiki witu kuria mwena wa Busia agitwarira kana agitwira maundu maria marathie na mbere kuria mwena wa Busia, kuria uria ngwirire ni ati ithurano cia wamũrani ciagire gukorwo cikianjiriria muthenya wa umuthi, na icio kiama kiria kiranjiriria na ithurano cia wamũrani ni kiama kia ODM. Na uria mwandiki witu gukorwo agitwira ni ati mathanduku ma ithurano maria magire gukorwo makihuthirwo gwika ithurano icio matire marakinya kuria, na Governor Sospeter Ojamong ni aguthiete kou nigetha amenye hihi niki kirathie na mbere. Na uria turerigirira guku ithue ni ati undu ucio wothe kana ithurano icio ni igukorwo cigikwa kwa njira ya uma na ya waragania, na ona muno makiria gukorwo kwina thayo muno ni thayo na andu aria magaga marehaga ngwiri no Wanjiku tondu no mahuthagirwo gukorwo makirehe ngahiha. Hihi tukakimworia atiriri wewe hau ri na ndugetikire kurehe ngahiha nigetha
andu maikare na thayo na tondu kindu giathukangio ni giaku giguthukangio Wanjiku niwe akoragwo ena thina uria muingi tondu riria mathukuru mathukangio ngari cia uthii cia thukangio maundu maingi mathukangio ri bururi ni Wanjiku ukoragwo ugithie na mbere na kuigua ruo na ningi turirikane atirire o githurano giki ithurano ici ciukaga rita rimwe thiini wa miaka 5 koguo ri ni wega muno tukorwo bururi uyu gutire kundu tutire thama guku na gutire kundu tungitwara bururi uyu koguo ri no tuikarire na thayo nigetha atirire ona rucio rungire tukamenya atirire njiarwa ciguka ri ni cigakorwo na handu ha guikara na guikaro na magaikara na thayo otoria na ithuĩ twakorire tuigĩirwo ithe tutiakorire ituamba noru cirĩ na thayo ona ithuĩ tutigire njiarwa citũ ituamba noru na ciĩ na thayo muingi haya rĩu turenda gũtiriha no kamwira tutirihite no nginya twambe turie ndumo tukwamba kuria ndumo tukuria ndumo tukirikiria tugitiriha na hihi umuthi tuma na kiuria tugukuritie mwiroreri wa Kameme TV na turenda kumenya muthenya wa umuthi no warikia kuhotana kiuria ki hau thiini wa TV yaku kana thiini wa session yaku na kiuria kiria tukuritie ni kirima kia Biroiro gitagwo atia na ritwa ringi na gikoragwo ku kirima kia Biroiro gikoragwo ku na gikoragwo na gitagwo atia na ritwa ringi turenda kuona kana andu aria hihi matu ikeirie macokio maria magirire hena muhotani witu wa muthenya wa umuthi etagwo Mwangi wa Gitonga no hotanite muthenya wa umuthi gugu Mwangi wa Gitonga ukagwo kuwitu gwa Kameme TV nigetha ukorwo ukiamukira iheo ciaku na iheo iria wina cio muthenya wa umuthi ni ati kwina tigiti ni kiondo rita ni mama ni iheo mama kwina tigiti wa gukorwo githii mwena wa Carnival muthenya wa gatano kuria gugakorwo na ndumo nene ya Kameme Radio na ni gugakorwo kinyitanira na atangathi nguthi akuma Kameme Radio na Kameme TV na ni tugakorwo kuu nigetha tukorwo tukinyitanira na gucokia ngatho na gukenanira hamwe ni undu wa maundu maria Ngai atwikiire na hihi we wakorwo kihotana ri ni ugukorwo ukinyitanirwo nawe ni mugukorwo mukiareniria na andu akuma guku Kameme TV na nigetha makwire atiriri ugukorwo kiamukira tigiti yaku atia ni hindi ya ndumo he undu tutanauga kirima kia Biroiro no ndamenya mwiroreri no ona hau ri no agikorwo ni hindi hihi wakorwo kihingura session yaku gwira kirima kia Biroiro nikio na kingeni gitagwo Ngong Hills ni kirima gia Biroiro niguo gakihoka muthenya wa umuthi ni webundithia kaundu kana ni wethomithia kaundu kuma kuri maundu maria tuma namo muthenya wa umuthi tutanatiriha tukwamba gukorwo kuingira ndumo-ini twambe tuthie ngosho tutiorete muno wa mwalimu tugithie na mbere ngosho na dumeria dira mamaga twaikaire kuri no karwimbo kau ni ndakainaga ndi kamundu kanini muno kaigana o karwimbo kau no ni ciukaga rimwe ikariganira uguo nie ngira gucokeria mwalimu ngatho muno tondu warire mwalimu ni wega muno tugaikara tukimenyaga maundu maya